Thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, mũnini wa Odinga Martha Karua ahũrĩte kambĩ kaunti-inĩ cia Mount Kenya, aramithi akiuga aikia a kura a kaunti cia Tharaka Nithi na Meru magathura Raila Odinga. Karua agĩkinyia kaunti-inĩ ici na kĩrĩa augĩte nĩ marũa ma kũhoya wĩra kũrĩ mũingĩ marĩa metagwo CV yake na ya Odinga ya gũtarĩria wĩra ũrĩa manarutĩra bũrũri na itemi rĩao kwagĩrithia Kenya marĩ thĩinĩ na nja ya thirikari. Raila unamjua, miaka yake yote amepigania haki za Wakenya akiwa ndani na nje ya serikali. Nimurona barabara cia kuthiere guru nginya guku Meru na wathi Nairobi ciikora. Hiyo ni ukarabati wa engineer Raila Amolo Odinga. Mabadiliko kwa maji mimi ndio niliyafanya wakati huo, na nginya ngioka guku Meru kumthondekera mai. Si zote tumefanya kazi ya katiba na mkapata utendaji kazi na kunena kule bunge. Si nyinyi ni washahidi wetu ya kwamba tumefanya kazi. Na hata huyu baba Raila Odinga tuliingia bunge siku moja na yeye 1992. Sio ni watu tunajuana. Hii mambo unasikia ya katiba, the struggle for constitutional reform, we have been at the forefront with these two people. Hii nchi inaandika kwa sababu yetu. Karua akĩririkania bũrũri wĩrutĩri wa Odinga kũrehe thayũ bũrũri-inĩ. Akorire ngari ya Kibaki ĩremere ndoro-inĩ, akĩmĩtindĩka ĩkiumĩra na amĩtindĩkire na ciugo Kibaki tosha. 2017 akatafuta ndugu yake, wakasalimiana, utulivu ukarudi. Nĩ mwakenire? Andũ a Meru nĩ mwakenire? Akorwo nĩ wakenire no gĩkenera Raila. Huyo Raila ndiye yule Raila anakuuliza kura. Ndacenjetie no Raila ucu. Mũmbunge ũcio wa tene wa gĩcũgũ rĩu akĩũria aikia a kura a Tharaka Nithi na Meru magathura Odinga nake mariũkie iganda, mature mawĩra ma ayuthi, mateithia arĩa matehotete, marehe gĩthomo na ũrigiti ũtarĩ marĩhi na rũni rwa biacara rũtarĩ maciaro thĩinĩ wa mĩaka 7 gatagatĩ ka moguni mangĩ. Mimi CV nilikuwa naleta Meru, nitwirutira kumurutira wĩra, ni mwe no turute. Munajua sisi ni waaminifu, tupatieni kazi tuwafanyie tafadhali. Mutapatia baba na mama kura. Kuri andu aingi marugaga atiriri na matiri mathura Raila. Ndiramero na andu a Nyanza matiri mathura Martha. Kwa hivyo tufanye kitu mpya. Nyanza ikichagua Martha, nayo Mount Kenya ichague nani? Raila. Kama unataka mtoto wako asomeshwe bure, usisungukane na wale ambao watakuambia uongo, wale wanaenda kuiba pesa yako ya maji, wanaenda kuiba pesa ya dawa. Tupigie baba na mama kura kwa sababu hapo ndio maisha yetu iko. Karua rĩu akĩũria ng'etheri yao onao monanie wĩra ũrĩa manaruta harĩa mũndũ anehokerwo nĩ mũingĩ. Nimetoa certificate zetu na rekodi yetu. Wacha wale wengine watoe zao. Hakuna mtu mgeni hapa Kenya. Atuonyeshe kijiji moja, hata simulizi nchi, kijiji moja Kenya utendakazi wake ukajulikana. Ile kazi imejulikana na inasikika. Ni watu wakipiga nduru mali imepotea akipita. Pesa cia borori itirare wagacuba maraka mama gakua ria ngereni makanengera andu a Kenya ki na matunengera ria gacuba tukamarugira ndugo. We are likely to make a mistake and bring a government of thieves, by thieves, for thieves. Babu, naona ile tikiti iko mbele yetu, tukiangalia sisi kama wa Meru, ile tikiti itafaiti na ufisadi. Nyinyi mnajua
Makiria ma kura ngiri 780 nicio ciandikithitio guku kaunti-ini ya Meru. Karua akiuria aikia a kura magatigirira ciothe ni ciaingira gikabu-ini kia Odinga, akiuga moko-ini make na ma Odinga niho rucio rwa bururi ruri. President Uhuru Kenyatta agitiriha wathani wake mweri wa kanana, na muthenya wa Jumaa Karua atanyitwo kunyitanira na Odinga kuha aikia a kura a kaunti ya Murang'a. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku kaunti-ini ya Meru, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.